Thiko 76 mbere ya gĩthurano kĩnene gĩtabanĩtio, ndeto ĩgiĩ ũigĩrĩrĩki wa atongoria arĩa marenda iturwa cia mũingĩ ironekana kũhe ũritũ mũnene kũndũ gũtiganĩte. Wadi-inĩ ya Kahawa Sukari kaunti-inĩ ya Kiambu, ahũranĩri anana arĩa maranyotera gĩturwa gĩkĩ nĩ marathũrimirwo. Aikari mwena ũcio makĩenda kũmenya nĩ atĩa magatungatĩra mũingĩ angĩkorwo nĩ makaheo kanya ga gũtuĩka MCA. Tũrahoya ũigĩrĩrĩki na makĩria candidate arĩa tuma nao tũtirĩ twagĩa na ngucanio kana ngũĩ, na tũrahoya gũthiĩ na mbere oro ũguo atĩ o mũndũ agĩka campaign ciake eke cia thayũ. Politicians, please, I'm calling upon you. Mutige kuhuthira ciana citũ kuruithia matũra-inĩ. Ni undu mwega ucio meka na ngwiciria ni megũtũhe a chance ya gũkorwo hi tũgĩka campaign cia thayũ. Gũkũ campaign ciĩkagwo na njĩra cia thayũ. Wambere ũmenye ikero gwĩkĩra ngari igũrũ gũtiĩtĩkĩrĩtio gũkũ. Hamwe na maũndũ marĩa maraigagĩrĩrwo kabirũ nĩ ũrĩa mũtongoria akũhota kũheana ũtungata wĩgiĩ ũthii wa na mbere na kũhĩtana na ungumania na ningĩ gũthondeka mĩeke ya mawĩra. Gũtuĩkĩte na tũici tũnini twa andũ a kũmanga andũ a nduthi kũiya. Rĩu maũndũ macio nĩ marĩrĩirio mũthĩ na MCA nĩ akiugire ũrĩa kũhota gwĩka nĩgetha ahote gũcuruhisha maũndũ macio. Nĩ twamarĩria, nĩ twamahe manifesto itũ, nĩ matũria ciũria na nĩ twamera koguo Kahawa Sukari people mainũka marĩ na kĩndũ twĩtaga informed decision. Mũingĩ ugĩte atĩ aingĩ a atongoria arĩa meyumĩrĩtie magĩetha iturwa matirĩ na mũbango mũkinyanĩru wa nĩ atĩ marenda gwĩkĩra mũingĩ, na ũguo gũkagĩa na bata wa gũthũrimwo. Ndathikĩrĩria ũrĩa othe maria nĩ maria wega othe, nĩ matũkenia na mathĩna marĩa megũkũ rĩ mũno nĩ ũhoro wa maĩ na ũhoro wa siwa, na nĩ tũretĩkia atĩ ũrĩa gũcagũrwo nĩ akũhota kũrora mathĩna mau. Maũndũ macio twacainanĩra hau kana maũndũ mothe maria harĩa nĩ makũmarũmĩrĩra, na andũ aya nĩ tũrametĩtie manifesto yao, na thĩinĩ wa manifesto ũguo maũndũ macio mearia nĩ makũmarũmĩrĩra. Twĩkĩre moderate posters na tũtigekĩre gate-inĩ cia andũ, tũtigekĩre thingo-inĩ cia andũ, because that is infringing on their rights. Wadi ya Kahawa Sukari ĩrĩ na mũtukanio wa ndũrĩrĩ kuma kũndũ na kũndũ, na ahũranĩri maugĩte atĩ nĩ ĩmwe ya matũra maritũ mũno kũhũra kambeini. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani Wangũnjiri.